Food ucio wagwakeire na andu amoko, make sure no we separate now. Okay. And how do you separate yourself now? Ni makoro meho mutungatiri akiaria kirathimo iguru wa nyumba. Twi hamwe. Okay. Akiaria ri andu acio ni maheo gift. You separate yourself. Waga gwika oguo mundu wothe wa moko wa wendete gukua mukebe na ni agiririo ni budi ni akagira akigira ni gukuiyaga kuiya. Tondu riria wona hemari, what comes in your mind? He sherehe fulani, he igongona fulani. But the word is igongona. Niguo. Koguo akuo mathike akuo ao. Na nikio kuona unduire-ini andu mucie wakuo ri. Andu tene ndui matiathikanaga mathanduku moka muthenya ungi. Gwathiaga atia ni gucio? Andu matigagwo hau hagatuika maganjo. Wakuo gatigwo hau. Nyumba iyo riu ungiigwa mundu witagwo waiganjo ri. Ndecire mundu wa bata muno. Nageraga gwitigithukania na roho cio ri, to ni roho ri. Kiganjo waiganjo ne handu abandoned. Okay. Na indo cia iganjo itiarĩagwo. Kawatha karate ta nyanya ya iganjo-ini. Tondu nyanya yo ndihutagio. Okay. Ona nyamu cia githaka nĩ imenyaga nyamu ĩyo nĩ kũrĩ ndirũ nayo. Nathi cia iganjo nĩ hakuirwo hagĩtiganĩrio nyũmba ĩyo gĩtiganĩrio. It doesn't matter how valuable that house was. Rĩu family nyingĩ iracafa nĩkĩ gũthita gĩkuo. Okonaga generation after generation uturi uhuthagira mbeca na wakiri handu wambe uthii ugure kamugunda ka 180 na kamugunda gakora rumirire ndukona uthii bwakire moru ugacoka wagia mbeca urenda guthii gutisha andu gicagi mundu mugi ndakaga kwao to ku ti kwanyu ati urathi gutisha andu gicagi ati wathii goko gwithia nyumba hau ugakega kinya rento-ini orire wekira thitima cira ukambikwo. Nindakugeithia murata wakwa wi mwega na nie ngwiraga ni ngwendete muno murata wakwa ono agituikire murata wakwa. Karibu sana ngunyite ogeni guku gwitu SYMO K official kana SYMO K TV na ngwiraga guku ni gwitu ithuothe guku ni gwakwa nie nawe tondu ngwiraga we utari hau ndingiukaga haha na ngikuririkania ati agikorwo ndu subscribe ite na ni hindi urerorera platform ino rita ria mbere ndakwihoya tu ndinyihitie ngakwira ati tikira kwamba gu subscribe na ukahihinya notification bell niguo ndaki upload content ukamenyaga ni nda upload. Ungirorera video no uta subscribe ite na utahihinyite notification bell ndekira video ingi ndukamenya kana ni ndekira uguo ri make sure wa subscribe no ndungigwiraga ni ati werorera video guku waigua ni ya guteithia waigua ni ya kurathima na ni ya gwakana ni ya kuguna itikira guciana mundu ungi tondu he mundu ungi nake akuigua ateithike na we karibu sana. Nguririkania undu ungi ati ni ndirakwiraga ni ndirakurehera project njeru imwe wa Nanyuki phase 2 kundu kwega muno kundu guthaka muno mugunda uyu wi hakuhi na Nanyuki town. Nanyuki town ni town irakura na rate nene muno no already ni nguru iyo ti ati ni town irakura no riu ri ngwiciria ndaiguaga director akiuga ni city, it is a city, ni gutuika city uguo ni gukorwo ki expand na njira nene muno na mugunda uyu hari uri kana broti hari ciri ni handu hega muno tondu kuma Nanyuki town ona ndigwiciria no ni ndeka 20 tuge kindu roughly 15 minutes from haria mugunda uyu uri nginya Nanyuki town. All Pejeta Conservancy ni mumiui ni kilomita 2 ni gukinya haria mugunda-ini uyu uri. Hena bypass irakuoya guthi Isiolo kuma bypass ini yo nginya mugunda-ini uyu ngwiciria ni ndigwiciria no ni kilomita 1 uguo ni mugunda wi handu hega muno kundu guku kwina mai kundu guku kwina thitima kundu guku kwina mathukuru kwina security ni kurakwo na ngwire undu ungi ndukarore video wone ati ni ruri rwiku kana ni weru wiku kundu guku ni kuguritwo migunda muno ona ndirathiaga kugakora beacon ngoria director haiya guku no kwa guku ni kwagurirwo tene andu ni magurire tene muno andu magurire na makigaya na makigwatira kundu kuu riu metereirio kwambia ku invest na ni mambiriirie already ni mambiriirie gwaka uguo ni gukuria tu na gitio wona video no wona message ino ugura kundu guku tondu ni kurakura na rate nene muno ni kurakura muno ni kurakura na njira nene muno
hura namba ĩno 0715999909 wahura namba ĩyo rĩ uga ũtũmĩrwo mapu ũcagũre harĩa ũkwenda na niĩ no ngwĩra no ũhũrĩre na niĩ na 07243313 ngũtũmĩre mapu na ta ũrĩ thaa icio already kwĩna andũ mabukĩte broti na nikio rĩngĩ wonaga ndanĩrĩra broti haha cikaga gũikara tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo manjĩrĩte SYMO wona waruta project na nyuki ũkanjĩra SYMO wona waruta project matu ũkanjĩra rĩu already nĩ kũrĩ andũ ndũmĩire na magakĩbuka ũguo rĩu wamĩona message kĩrĩa ndũmĩrĩri ĩno kana video ĩno tiga gweterera mũno we make sure na wahũrĩra thimũ kana ũhũre namba ĩyo ya ofici ũtũmĩrwo mapu cagũra ambobuke na kĩrĩa wĩ nakĩo niĩ ngwĩraga kana kambuni ya Taya ĩkwĩraga bata nĩ ihinda rĩrĩa mũkũrĩkanĩra atĩ nĩ gũkorwo rĩkĩtie kũrĩha ũkorwo rĩkĩtie andũ aitũ broti ici cia 50 by 100 cirendio ciringi 180 cash 180 na nĩ ndĩrorĩrĩirie hau ũrĩa broti cirauma broti ĩyo cirauma 300 350 no ngwĩraga kambuni ya Taya nĩ kwendagĩria na bei njega tondũ nĩo metinangagĩria makeĩkĩrĩra beacon na kwĩrĩre director akoragwo surveyor ũguo athiĩ tinangĩria na ekĩra beacon he cost atathiaga ũndũ ũngĩ ngakora mũgũnda ũcio rĩngĩ magũrĩte tene rĩrĩa endagio raithi ũguo ngĩũrĩrĩria kambuni iria cirendia area ĩyo ũraigua cirendia 300 350 tondũ nĩ handũ hega mũno rĩu aya marakwenderia 180 cash installment magakwenderia ciringi 210 ukamba ukagira deposit ya 50 balance ukarĩha na mĩeri 6 ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha hũra namba ĩyo wĩgire na handũ haku mbeca icio ndakũgwetera na including title deed warĩkia kũrĩha title yumaga na mweri ukanengerwo title yaku thengio mũno ndĩna Bishop Shama mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri twendete mũno mũthuri mũkeni Bishop nĩ ũrakaraga tondũ ndĩrĩ sasa nĩ ndute tũkũra nĩ Ngai nĩ niĩ ndarakaraga ngarũngũrĩrwo na rĩrĩa ndamenyire marakara maikaraga ngoro cia irimũ ngĩeherio rimũ ũcio niĩ ndarakaraga ngarĩra ndakorwo ndarora mũtĩ ũrĩa rĩrĩa warĩ mũcacana rĩ mũtĩ mũcacana nĩguo rĩu ũtuĩkĩte mũtĩ kuma hau rĩ ũngĩenda ndũĩ no ũtuĩke gĩthuke ona ũngĩenda no ũtuĩke mũgogo kana rũbaũ nĩguo atũtauga kĩ mũtĩ mũcacana ũgĩtuĩka mũtĩ mũgima ũngĩenda no ũtuĩke rũthiki no ũtuĩke gĩthuke kana rũbaũ kana mũgogo mũgogo rĩ rwa gũkirĩrwo rĩu ithuĩ twĩ mĩtĩ ya Ngai gwĩthurĩra na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkũra ta makuno twagĩrĩirwo gũkũra ta mũtĩ tondũ ikũrũ rĩtinenehaga mũno rĩu andũ angĩ mandĩko marauga atĩrĩrĩ kwĩna mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo nĩguo tondũ nĩ ũcoka ũgathundũka nĩma so long as mũtĩ ũcio rĩ mĩri nĩ hutanĩtie na maĩ nĩguo to ũguo ndũthundũkaga wothe no nginya ũkorwo nĩ ũhutanĩtie na kĩ na maĩ nĩguo na nĩ kũrĩ rĩu ĩrĩa yana gĩtuo mĩgogo ndũĩ nĩ ya kũrangĩrĩrio nĩguo Jesu akiuga ithanwa nĩ rĩigĩtwo ithanwa rĩa gũtinia mũtĩ na no Jesu araruta ciugo icio akauga mũtĩ ũngĩaga maciaro nĩ gũtemwo temagwo ona nĩ ararumire mũkũyũ arakorete ho tondũ nĩ ũcwagirwo gũciara rĩ ũrahitha ngũyũ nĩguo ũrehingĩrĩria auga we ndũĩ baida nĩ kũruma ararumire na ũrarumĩka koguo rĩ mĩtĩ ĩno ya gũthurwo nĩ Ngai rĩ nĩ tũkwenda tũkĩrehe maciaro nĩguo na tũmenyaga mũtĩ na maciaro nĩguo ndũngĩhanda mũtĩ mũkorobia ũkũhe njungwa gũtirĩ nĩma rĩu ithuĩ tũkĩrĩ mĩtĩ ya gwĩthurĩrwo nĩ Ngai nĩguo na Ngai nĩ aratũprune nĩguo araprune mũndũ wothe ũracehwo rĩ aracehwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩgetha aciare maciaro tondũ mũtĩ ũcio nĩ ũgĩaga na huanga iria itarĩ baida iria cokaga gũcehwo Jesu akauga ithuĩ nĩ mũthabibũ aria ũhoro wa mũthabibũ na mũthabibũ wothe ũtaciaraga nĩ aũkũraga na tũngĩikara thĩinĩ wake na akĩikare thĩinĩ witũ nĩ tũgũtuĩka a gũciara maciaro na ngĩaria ũguo ndĩraria ũhoro wa ciugo ciarirwo nĩ Jeremia chapter 1 verse 9 Ngai akiuga nĩ njĩkĩrĩte kiugo gĩakwa kanua-inĩ gaku ti ngoro-inĩ kanua-inĩ gaku koguo kiugo gĩkĩ no nginya ũrĩkĩaria nĩguo
na akiheo tungata wa gukura kumunya na kumomora na guthukia na gucoka kuhanda muti wothe riria wi munini ri ni uri wiathi muingi muno no urute guku county ya Kiambu uthie naguo Marindi no hande no kure niguo acoke wikarange wone nduraguteithio ukonye utware kundu kungi utware nginya Naikuru kana Rimuruti niguo na tarigo na weekend ino ndirathie Marindi okay no ti kuria toke ri hana murimu shakahora ti kou ndathie Marindi on Saturday I will be there okay nwe nie ne njitikiritwo ni tiri na tiri to ni unjiguaga ri ngathie kwariria tiri okay wa kou muru wa ithe witu wiho tumanetie nake karugendo na nginya murathimite akagia na tiri tugathie ku dedicate mugunda ucio niguo na kira gituma to dedicate mugunda tondu tiri ni uri kanua tiri ni uri maitho niguo tiri no iguaga waririo no wiguaga na ko dedicate tiri ri kana mugunda ri mundu arutaga gicunje gia 10 okay kia value ya tiri ucio ukaukura koro mugunda no milioni 10 ne okuruta tu utegucaya that is a value 50 million ti ate no uguo tu nirona Anania na Safira mendia githaka mokire makihenia mundu wa Ngai makuire hau ai uguo niguo mundu akuraga niguo kuragwo na to uguo magetha ma mbere that is the first fruit ukaruta ukanengere muthinjiri Ngai ti ciana cia ndigwa muthinjiri Ngai koguo ni karugendo uguo koro yakora migunda ya milioni 100 ndwire andu ni thata cio horo wa urute milioni 10 no ni makagatĩrĩrĩ ni ukugura mugunda no ugaitĩrĩria ndawa wanyita Ngai akiuga ni ngakuma ciana ngina memenyi thika process warikia gukura tiri ucoke the first fruit oko ni mburi weciria kuiga twa mbere ti twaku ni twa muthinjiri Ngai okay then kumania na uo kenje kuruta gicunje gia 10 tondu na ndungenje kuruta gicunje gia 10 wi mbere no riu ndiga gwatiriri bishop taru no ahanda no ahanda bebe okay riu ni kuga bebe ciothe irio kugetha kana ni tubebe asa taru no ngehanda bebe ndwana cia mbere ni iriagwo ni nyoni niguo ndino Ngai utumanaga na ndukanorage nyoni icio okay riu uria Ngai obite kindu gitagwo ecosystem iteithanie okay tondu no wonaga nginya ni kuri igunyu kigunyu gitingitia no na ni kuri nyoni yukage karia kigunyu kiriko kiu nayo nyoni yo ni gucoka thie kwe okay yakua etuike thumu o tiri uria ri koguo tiri nduteaga uguo ni turia turakurite mbere ni turakurite mbere turutaga ni tuokoro ni no ndukagwete tu ni kuruta kindu gikunyiteka ni mundu no akiigue riu ndungiruta ciothe no wamure magetha ma mbere ri magetha ma mbere o formula iria Ngai angiguteithia nayo of course kira kenda batahane ndugatunye Ngai ndori uguo tondu ni kuri mundu no ngikiiga mburi araigite mburi igana ciothe ciaria kurehere turi igana rimwe stio ne maundu mangiona Ngai no mundu ni ahuthagira common sense okay the reason ni riri tondu menyeru ni kuri andu makuhingisha ni kuisha ni marambure ni woco you are right Ngai ti mutunyani tondu ni urarerire mburi tuburi tuothe twa mbere ni twakwa naguo nake uria murutire ni agirwo kumenya okorwo ni mori ya ciara ndageciria ate ndekuruta tondu areciria ni ndegwa ya ciara mori no ya Ngai ni ya mbere uguo kuoya part of them unengere part of them okorwo ni mushara wa mbere ugaekirio kugaya ti ate ni wothe hau ndigwitikania nawe ni wi wothe the first fruit ni yothe yo gikirego 500 ni uri gitwara mothe riu ona korwo warigwo ciringi 10 ni ciothe gutire mbeca na tubeca Ngai ni ararora wihokeku witu tutikahane Anania na Safira ririkana wanjiririe na Ngai taru ngithie kwa mundu mugo nigetha akuragurire na akuhe mithaige wone wira ri ndwi kwanza ndakoya uguo aiguturoyaga Ngai one thing I know Ngai ti mutunyani niguo but ni arenda tumugerie na the first fruit niguo of course mbeca cia gukoma ndungiruta tithe okay
mbeca icio cia kwa combat ciaku mundu aruta kiria gigiake mbeca icio warihwo ni ciaku okay na ni wega gwitikia Ngai waka nyumba iguka kuhingurwo. This is the mistake people make. Mafundi ni maka nyumba na yarika niguo yani na milioni tuge igire for example 2 million mutugatĩrio ũgakuhingũra nyũmba rĩ ndwĩ no nginya wĩtie andũ aku entertain MC ũmũrĩhe ngiri 20 wa entertainer nake ũmũrĩhe 20 kombore macini ona cie 20 no mũhunjio mwĩkĩrĩre ngiri 5 kũu nĩ kũnyarara piũ no rathima ũcoke ũrugĩre andũ urathima na rĩrĩ mũtungatĩri party yake rĩ no kiugo kĩa ndagĩka 10 aria niguo it is not just that ũndũ ũrĩa ũtũraga mũno ti entertainment niguo nĩ presence ya Ngai ĩrehetwo nĩ mũndũ ũcio wa Ngai niguo na niguo gũtungata Ngai ti kĩrĩa ti mwago ti mũgate na thiagĩ nĩ kũrĩ thogora na thogora ũcio ti andũ aingĩ matendaga kũrĩha niguo na nĩkĩo andũ matũraga mabrĩmaga Ngai tondũ one thing you never partnered with him okay ndwanyitanĩire nake tondũ wa mbere kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo nĩ kĩake nĩ kĩa Ngai rĩu koguo warĩkia gwaka nyũmba rĩ thengia na entertainment iria ciothe na kũrĩa kĩrĩa mũkarĩa rĩ weta mũndũ wa Ngai the tithe of that house okay tithe nyita ũtegũtinda ũkĩũria maũndũ maingĩ no korwo ndwekire ũguo nyũmba yaku ndwahingũrire. Number 2 fundi ucio wagwakĩire na andũ a moko make sure no we separate now okay and how do you separate yourself now nĩ makorwo meho mũtungatĩri akĩaria kĩrathimo igũrũ wa nyũmba twĩ hamwe okay akĩaria rĩ andũ acio nĩ maheo gift you separate yourself waga gwĩka ũguo mũndũ wothe wa moko wendete gũkua mũkebe na nĩ agiririo nĩ fundi nĩ akagĩra akĩgĩra nĩ gũkũiya agakũiya na nĩkĩo Israeli rĩrĩa magethaga rĩ nĩ gwatigagwo indo cia kũhũrwo kĩrĩio itiarĩ cia thĩni kĩrĩio kĩahũragwo nĩgetha rĩrĩ andũ acio makaragia kĩrathimo igũrũ rĩa andũ acio marĩmaga okay no rĩu andũ nĩ matuĩkire so selfish tondũ tarũ ara tũkĩaria ndeto ici cia gũkũra mũgũnda mũndũ egũkũrora ũguo akwĩre nĩ ngagwĩkĩrĩra ngari maguta nĩguo ndũĩ ti ngari ekwendaga wĩkĩre maguta we ti ngari we wagũrire ĩkĩragwo maguta honor that man niguo ona kũngĩhoteka rĩu tiga kũruta tithe ya mũgũnda ona wanyũre gĩcunjĩ ũnengere mũthĩnjĩri Ngai na we worona to kũmũtongia tiga caria mũndũ mũgo ũnengere wone kuoya wothe akũrutĩra igongona mũgũnda ũcio wothe kũnyita mũgwate aonage ũhandage mbembe ũkone njungwa wahanda ikagũrũka ikahana ndongu so you either choose rĩu principles cia Ngai nĩ icio na rĩrĩa Jesu akoririe arutwo ake a Simeon in fact Simeon Andrew and James amakora makuĩte ngoro amerire akĩmaruta kũrĩa thĩinĩ akĩmatwara hũgũrũrũ-inĩ agĩikara thĩ gatarũ-inĩ akĩamba kũmabundithia principles cia Ngai ti kũgũrũ kũrĩa wokĩra nakuo ti kũnyitithania waya ti kũgũtha mũkũyũ principles cia Ngai nĩ ici abothame ũmathe ũthamaki wake no thingu wake namo marĩa mangĩ mothe nĩ mekuongererwo arĩkia ũguo agĩcoka akĩmera tonyai harĩa harikũ indo icio nĩ kwarĩrio ciarĩirio tondũ nĩ ciguaga nĩguo na nĩkĩo message yo mũthĩrĩ nĩ tũkwenda twarĩrie indo iria twĩ nacio arĩria tondũ thingo nĩ ciguaga nĩguo arĩria tĩri ũcio na mũndũ ũrĩa ũrarĩria no nginya akorwo ena authority Biblia ĩrauga thĩinĩ wa Thaburi Psalms 42 verse 7 dia nĩ ĩtaga dia ĩrĩa ĩngĩ deep calls upon the deep nĩguo na nĩkĩo ũngĩenja irima rĩa gũthika mũndũ rĩrongoreirio nĩ rĩa gũthika mũndũ ũcio atĩre gũtuĩke ndegũthikwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ irima rĩu rĩtiagĩrĩirwo gũthikwo to ti rĩa kĩoro mũtĩ ũtegũtemwo nduonagio ithanwa rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa rĩrutĩrwo igongona rĩhandwo kĩndũ gĩtagwo mũramba wa irigũ ti mũtĩ wa irigũ mũramba wa irigũ rĩu ũndũ ũcio nĩ wa worohia na nĩ wakiria maroho marĩa mangĩta arĩa me muoyo
Tondu no rite andu. Wega. Nikio wonaga riri ringo kuruta maundu ma goro maicani. Mutumia angikorwo no otongoragia andu a thoko. Akue. Na niwe ciare ndu wa thoko. Hema ndiagirirwo kwambwo thoko. Ni ureciria guo? Yambagwo kwao. Tondu kwao nio methahitie. Ti thoko ithahite. Riria makahitia mamiambe thoko ni guthire thiraga kiroho andu magakua economically. Ona mwaga kuraga andu muthike. But even sometimes nginya gikuo ni giukaga. Tondu ni gwitwo gitagwo. Mundu agikorwo niwe manager wa bengi kanona ni yake akue hema ndiambagwo hema kiria bengi ni. Okay. Ibuku ria condolences no rikirwo kou. But the thing is hema. Tondu riria wona hema ri what comes in your mind? He sherehe fulani, he igongona fulani. But the word is igongona. Niguo. Koguo akuo mathike akuo ao. Na nikio kuona unduire-ini andu mucie wakuo ri. Andu tene ndu matiathikanaga mathanduko moka muthenya ungi. Gwathiaga atia ni gucio? Andu matigagwo hau hagatuika maganjo. Wakuo gatigwo hau. Nyumba iyo riu ungiigwa mundu witagwo waiganjo ri. Ndecire mundu wa bata muno. Nageraga gwitigithukania na roho cio ri, to ni roho ri. Kiganjo. Waiganjo. Ne handu abandoned. Okay. Na indo cia iganjo itiarĩagwo. Kawatha karate atanyanya ya iganjo-ini. Tondu nyanya ndihutagio. Okay. Ona nyamu cia githaka nĩ imenyaga nyamu iyo nĩ kũrĩ ndiro nayo. Nathi cia iganjo nĩ hakuirwo hagĩtiganĩrio nyũmba ĩyo gĩtiganĩrio. It doesn't matter how valuable that house was. Mũndũ mũtĩĩku nĩguo ekagwo. Akua agutiganirio kuu nyumba ona gutigwo yatigagwo ndoya gikoti mutiku okorwo ari kimaramari kimere kia mundu aikagio mwatu akagaragario kana agakururio ona atakwite agatwarwo githaka rio ne hiti roho cio na kiria any point of contact yake ndikananyite andu eni korwo ari muici kana ari murogi o maundu macio nigwekagwo no gawe hau hatiari hega bishop riu ceremony cia mathiko ndu ne hindi cioka Gikuyu gutiari mathanduku. Okay. People must understand this. Gikuyu tene guti maundu macio gutiari ni andu moka riu na tu maundu ta riu o uria kurathi gukigiaga na civilization. Niguo. Ona horo wa ngurani ri, horo wa ng'ombe ukaigwa muci ati ni maretia ng'ombe ri. Wagiuka na andu megwitwo mathai. Na uguranite na mathai mundu akinyaga na rari muno tondu ni ukumenya riu ni wehereraga chembe na mburi. Riu ni mori. Na one o macokire magura na haha andu hetagwo Kiambu magitiga maugithia andu mbu nikio hetagwo Kiambu. Kiambu to marajirie magicoka magicigira ti mundu hetagwo Kiambu. Acha marajirie magicoka magicigira kicekemu riu koguo o history tariu na haha hetagwo gacie ndu ti kundu ni mundu gacie aumite Murang'a agiciara ni Kihara Kihara na Ndenderu. Eni. Kihara Ndenderu ni mwana wa gacie. Okay. Eni. Kihara. Na bare ino ya Kihara igituika ni akwoko ni agwoko mukono murefu. Ni amwoko karaihu ni maraihu. Ni ojo okoko ni kuraihu. Okay. Tagwa thigari. Tagwa thigari. Ni history. Taruo na Gesha. Gwetagwo Gesha. Ni mundu muikamba wetagwo Gesha okay tahwa Gece toho okay riu ni history ithiage gicenjagia na andu ni mekwenda makamenyaga atiriri handu hana hetirwo guo niki Wangige ni mundu wetagwo Wangige niguo ni akuire na mbari yo ni githeremete muno niguo na gutuika riu nake atuitwo kuhitukira nyamu icio cietagwo Ngige riu he muini wainire rwimbo akiuga papa twehererie Ngige na Ngige hindi yo ni murwaru riu uthiite ukaina rwimbo ta riu na Ngige ni murwaru ndwe ekugorwo endo ahuruke ucemanie na mundu wetagwo Ngige wambie kuina rwimbo ruu indi na ni rwimbo rwa Ngai Ngige akuria muthuri urenda athikenda wakiuga athie ku riu koguo ri ni wega gutaukwo ni mahinda
na gutaukwo ni haria turi na kuria twerekeire tondu horo wa deliverance gukurwo no nginya twambe tumenye history. History is very rich and very very important. Na tutiathomaga history cukuru horo wa Saint Andropa, Homo sapiens nigetha tucoke kuu twathomaga nigetha tuge information nigetha tumenye. We don't just argue on platform of ignorance tukaargue na tugeka maundu maria tukwota ku dispute kana kuregana namo ni tondu ni tui na nikio thiini wa tabarire ira tukoretwo nawe ri tukiaririria maundu ri turenda kuhigia na guthomithia andu na titumonie ati guku nikuo. We are just suggesting to them because twarikia kutuma ugi uyu no menyo uyu ni andu metuire matua. We don't want to brainwash people and control people. So we don't have that kind of a mission. No ni kuhe andu the knowledge and after the knowledge wagia knowledge ukauga yes haha niho ndathineire tondu muturire uyu ndwagirwo guikara tabanga wa mwena umwe. Ngai ri ni ateithagia andu aria makoragwo makibatina nake na kwenda kagwace kanoru ni kwenjera. Riu tiri to niguo twambire naguo ri tiri nduri kimenyano niguo tiri watunyanitwo no ugacoka kuri mwene. What? He mundu twathiete guthika na mundu ucio ri ni endetie mugunda wake akenderia muru wa nyina no ri hatire handu mandikaniire ona muru wa nyina ri no kumutunya tondu ti wake matiana thita gikuo kia guka wao ri ona tithe mugunda nduri wauma kwi guka wao nigetha uke kuri ithe no ri uyu hari agairwo akerwo ni hake ri akenderia muru wa nyina. Muru wa nyina akauma gukwa gathie Rift Valley akonjoria na indo icio agatherema muno akagura Nissan agaka agatuika mu biashara no thutha mutheri indo icio tondu itiare na mithingi miega tondu kiria agurite ni riera ri ni ciathirire. Andu ni meyuragia wathie kuruta wira wacoka wagwa niki tikoragwo niguo kihumo mutumia umwe gweka uguo na tugucoka hau atiri undirikania ni gukuririkania kimwana giake gikamona magikenia kimwana gike kamona yake magikenia na muthuri uthenjaga ti muthuri ndari muthuri no mutumia tu ikaraga uguo free ta ngoko ici cia kiria cia broiler riu ndui ni kuri ngoko hiku ciruta matumbe mena magiciruta gacui niguo mwana no ni morio na morio ni undu wa curiosity ndai na thina we no gukena arakena ameroreire riu riria mundu uria mai nake aumiri ake wa mwithikiri nyina akira kimwana merera muthuri uyu akunengere kanyama kimwana gikirumirira muthuri igiathie tondu muthuri aretua ndoe kimwana ri kimwana ni kibangera-ini gieterere nyama iguru uhoro ucio thire haria mbuciri na andu ingi mbuciri ni mari kaundu keho gatwe kwenda kwanirira muno reke ciume nene ni hari karoho makoragwo nako kari kuhihi uyu kana ni undu wa kumenyera thakame ni mari kaundu kau ongia gutuika relevant ona mutumia ongi ona njia guthinja wicirie tiwega maundu mamwe ti matumia riu mwana kene arugamire hau akiurio ni gekwendaga akiuga tumwo nyama muthuri ucio atindikire kimugogo ikana twaririo horo wa mugogo githuke kiria kiigagwo nigetha waturangire nyama akirogota mikori akiogera kimwana mahindi ti mahindi mikori mathuro maguiteka no kimwana ni kiramenya atiriri ni kiahingicwo tondu nyina ri ni ari hagoro muno tige kegu ni muhuthiku muhuthiku hari giathire gikara thi kihiki kiri gikira Ngai ungikanda thima mami agoka gwakwa ngamuthinjira niguo na rugano ndirakuhenirwa ma a real story na ingikwira mwene rugano ru no umake muno no ngukwira to masho ino niguo undirikanie ngukwira ngwira to maundu tuingi a real story na gutiri uthoma na riene kimwana gikiiru kia mikori mathie ciagitukanio na nyeni ndwi menya no igwa ni kiaririra Ngai na hena rigo ground to ni kia henio niguo na nikio mandiko maugaga ungi gakoma na mutumia umuhire ihu
wagĩrĩirwo nĩ kũmũraceria to ũcio nĩ mũkanguo. Yes. Bible ĩtũrũgano tũingĩ very funny. Tene ũngĩatharirie rĩ mũirĩtu ũcio nĩ kũragwo aragagwo na akoragwo na ũrĩa matharia nake. Rĩu he mũirĩtu ĩ na rĩnjuĩ nĩ ũkũririkana nĩ ũcio ĩ wakomire na mũthamaki. Nĩguo. No mũirĩtu tondũ arĩ mũhĩgĩrĩru rĩ akĩiga mũkwanjũ wa mũthamaki ũcio agĩtigwo naguo na mũgathĩ. Rĩu rĩrĩa kwamenyekire na ihu rĩ rĩu nĩ atuĩrwo rĩu kũragwo. Nĩguo nĩ ndona nanga nĩ kũgũrwo agũrĩtwo onake nĩ kwĩyendia yendetie. Nĩ kwĩyendia. Rĩu mũthuri ũyũ nake arĩ mũkũrũ. Ĩni ndona wĩ mũgĩ maicani. Rĩu no amenya gwĩtuĩka nĩ akorwo na maiga akiuga nĩ ekwenda kũheana mwene mũgathĩ na mwene. Ndakĩũragirwo. Nĩguo. Tondũ ngũrwe ĩkarangaga na mayo. Nĩma. Gathuri gaconokire. Gaconokire mũno. Na getĩte nginya andũ cira. Nĩguo. Karũgano very funny. Kwanza mũgathĩ ũrĩa andĩtwo. Nĩguo. Na mũkwanjũ. Ũtangĩkĩenda wana ta ũcio. Nĩma. Rĩu after time kĩmwana gĩkĩ nĩ gĩatuĩkire ndungata. Okay. Ngai agĩgĩta gĩtuĩka ndungata. Gĩtungata ũguo rĩ nĩ kanitha wa mũbea andũ nĩ mathiaga umbũri. Mũtumia ũmwe akĩigua kĩmwana gĩkĩ rĩu nĩ mũndũ ũrahunjia athiĩ kũhera. Okay. Agĩkora kĩmwana akĩmwĩra niĩ ndĩna thĩna na ngũka ndĩrutĩre igongona tondũ niĩ ndũrĩte ndĩ mũrwaru na mũthuri wakwa nĩ atharagia mũno na ndĩ namba ithatũ ndĩ mũthuri namba ithatũ. Okay. Na rĩu niĩ ndera mũthuri tũthiĩ thibitarĩ tũgathimwo mũthuri ũgagecaba. Okay. Ndoka kwĩrutĩra igongona ndĩna 6,000 ke no ngwendaga ikinya 10 ndĩna kamori gako ke hau no ngũnengereko kana weterere nyendie. Mũhunjia akĩmwĩra atĩrĩrĩ no kagĩrwo kamori. Rĩu rũgano rũgũkĩra rĩrĩ mũtumia akĩeretha kamori nĩ gaku. Okay. Akĩeretha mũthuri ũthĩnjaga wĩrĩtwa ũngĩkinya hau nĩkuo gwake. Okay. Mũhunjia akĩririkana kĩhĩ nĩ gathuri karĩkũ karĩa no ende gũthiĩ. Kamori gakĩgĩrwo. Nĩguo. Kagĩrwo rĩrĩa mwanake ũcio onire kamori agĩtwara kwa nyina. No nĩ aitire mũcemanio akĩũria atĩrĩrĩ gathuri gaka na ndoĩ kana mahĩtanirie na nyina rĩ kangĩũka kone mori ũcio gatiriguo rĩ ndĩgakuga nĩ yako. Ndũĩyo nĩ mbara. Nĩ mbara. Mori ĩkĩendio. Okay. Nyina akĩneo mbia akagũre ng'ombe ya gũkamwo. Athire akĩgũra ng'ombe ĩtonaga blinds. Yatuaga mahuti mothe thumu. Na akĩmĩgũra nĩkĩ? Ti atĩ nyina nĩ gũtunywo. Rĩu ndĩrenda gũkũbundithia. The source of the money. Okay. Kĩhumo kĩa mbia. Wa mbere mũthee nĩ aregire kũneana nyama. Arĩhirio kĩ? Mori. Arĩhio mori. Ngima. Ngima. Tondũ aregete okay. Na waya rĩ matirĩ na mũnyaka. Matuo ngombo no ga system kau. Nĩguo. Ũrĩa wothe wĩkaga wĩra ũrĩa wĩkaga nĩ kwĩyendia wĩyendagia kĩmwĩrĩ no kehe kĩhoto indo icio itigagũteithia kĩhumo gĩacio cina kĩnene. What? Yes. Nĩ ũgathomithia ciana tondũ wĩ mũcori mũno nyitithanĩtie waya ũtua rũmenye nĩ ũrĩa wothe ũngĩhota. No indo icio ciothe at the end of the day mwana ũcio ndakona wĩra. So we are talking about the foundation. Okay. What is the foundation? Na nĩkĩo Danieli he mĩthingi tũrabatara kũmomora and that is the price. Nĩguo. Because mĩthingi ĩno ti mĩega. Nĩguo. He mĩciĩ yakĩtwo na andũ makejustify nĩ single mother na ndarona he thĩna na rĩtwa single mother rĩngĩgwetwo nĩ endaga rĩgwetwo na kaũndũ in blanket konania atĩ hena ũngai. Nĩguo. You say that? Na nĩ mekwenda magitĩrwo. Nĩguo. But we must tell people the truth. Foundation ĩno tũngĩaga kũhera
tondu ti mubango wa Ngai niguo thiini wa Malachi chapter 2 verse 15 rauga Ngai endaga muthuri na mutumia ndigano ya muthuri na mutumia Ngai niamithuire na arenda andu meguciara ciana cina ungai godly offspring. That is environment ya a father and a mother. Yaria no mugaga kihiko tikia mundu wothe. Icio no ciugo o tore andu maugaga njera yake iru arume wewe mundurume wanathie njera ona ndigi ndio ndungienda ndio na thibitari giakwa hau no wagereirwo kurega uge ati we gitanda giaku gitire ko it's not your portion uguo ria kwiragwo ati kihiko tikia mundu wothe ndi ngano ni kuri andu makorwo he mundu mwena ne mutati bururi wito wa Kenya itura yakwa ukiheo kiria ngihe andu amakeire prison natha nite miaka maingi muno na ndecira no amenya no at prison no ta mundu agokira ogwa karora itura akona gwira supermarket akona kiria gwikira itura riri ni mochari ucio mwagirwo muhure na mahiga nyugutwa ona utekumuhura ndu ukora mundu ucio ethi muno ucio akiria andu njera akite njera na muoyo na niendaga kugathana kiheo kiria riu mundu ucio thiini wake ri ni kurora akona andu ane mari njia kende makire njera marithiaga kuo na ni kunyarara andu niguo nona but I want a leader ungitonya itura one kundu guku kurendwo high school niguo kundu guku kurendwo nwi kuri mundu ungi urarora akona guku kwagirwo gukona tufuri woni wake andu yanjagirwo kuingata guku niguo guku njikaraga ndeika njige hiti wanja koyo ni rono horo ucio ni woni mundu utari na ungai cioneki ciake onaga maundu utangi you can't believe niguo riu turaheana ndeto ici tondu riri andu ni mekwenda mamenye kihumo niguo he mutumia urutete mahu maita meri matatu na ndonaga he thina ni amenyerire niguo mutumia uyu ni ahitukagira kumenwo that is rejection akaikia muthuri na muthuri ni mwega no ugacoka kuigwa muthuri ucio ri na kundu kungi akoragwo ahikanetie ti muthuri moru muno tona ndakuonagia ekaga maundu gwa kahinda takanyau no ugacoka ukamenya atiriri mamu wanyu atana guciara ri ni endete gukuruta riu twari uhoro wa kihumo ni akubangiire uria gukwamboti we he no ngorio yari kuo utanoka thi ni athugundite maundu ni athugundite niguo by the grace of God Ngai agituma gaciarwo ona ringi akigeria nari na authority iguru riaku koguo already ono konda kwambotire spirit yo ya gikuo iguru waku. I want you to understand this please understand uyu ni akuona haya spirit ya gikuo iguru yes no ngorio yo your own father mbegu yo yaumire gwi thoguo riria wagathikirwo thiini wa nda ya nyukwa Jeremiah 1 before you are put into the womb of your mother I knew you during conception Ngai ni akui niguo na thoguo riria erirwo ni mamu wanyu ni muritu ni no urutire those word cia pronounceirwo ni thoguo. You understand this? This is why so many people suffer. Duri mehia duri kindu wikaga kiuru duri uru nado. But we in the spirit ya gutunywo. Ono ge haija mutte iguru ono ge na security hanate no ri tunyagwo because there is the legal ground area etare ya gwithio thi. Ala awathi kuraga biacara wagura kamugunda gatunywo. You know ndeithio riera riwe urakiruga mbere ya ndarama. Lack of ownership is a spirit. Lack of ownership. Ugakora ati inyu muturaga muthiaga high court mutura muthia na fairo ta cia gwitia wiyathi. Na mugunda uria murathi handu ha uigirire mugunda ta kuu ndaigua guku watangatha ugie kindu giaku ugie taito yaku. Mbeca ta icio ndungiona no ni ukuona mbeca cia guthita karurimi nigetha kaume guka ritwa-ini ria guka wanyu mwambe muthite gikuo. Riu family nyingi iracafa niki guthita gikuo. Okonaga generation after generation uturi uhuthagira mbeca na wakiri handu wambe uthio gure kamugunda ka 180 na kamugunda gakora rumirire ndukona uthimbu akire moru ugacoka wagia mbeca urenda guthii gutisha andu gicagi mundu mugi ndakaga kwao to kuu ti kwanyu ati urathi gutisha andu gicagi ati wathi goko gwithia nyumba hau ugakega kinya rento-ini orire wekira thitima cira ukambikwo
ona nyingĩ niĩ ũmwe nĩ nyonaga tarĩ wana tondũ warĩ wa bishop rĩu niĩ no ngorwo ngĩikara Nairobi atĩ thiĩ ngainvestire nyũmba ya milioni 10 gĩcagi we ũrĩ 1 in 1000 andũ ogĩ thiĩ gake gĩcagi andũ njũragano nyingĩ andũ mararĩana nĩ tondũ wa karũrĩmĩ kau niĩ ona itangĩgĩtindanĩra nako no gũtigana nako ona gatakĩrĩ gakwa karĩ ndagethete nderire hĩndĩ ĩmwe mami atanahurũka atĩrĩrĩ ngĩmwĩra ũhĩndĩ nĩ andũ atongu mũno matwarithagia the best cars na matirĩ ithaka maikaraga buroti Mũgĩkũyũ na ithaka ndetarĩ ũrimũ kĩrĩa kĩramarĩa nĩ tĩri ũcio tondũ wĩna rigo ground nĩ warĩirio he mũgũnda watigire werũ ũũ ti wa kwendio nĩ wongai nĩguo mũgũnda ũcio mwacoka mwanjĩrĩria tarĩ gambling ũkĩmũrĩa inyuothe mũthire nĩguo ũrathita kwaca mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo enaguo ũrĩa warongoreirio akĩrwo ũyũ nĩwe okaga mũgũnda ũrĩkũ ũyũ rĩu ona thitango nyingĩ rĩ nĩ cia atumia mokĩte oki na mũtumia nĩ mũtuga kwene nĩguo mokire rĩu nĩo mathitanaga makahũndũra ũgai kũrĩ mũtumia akwa gathiaga gũthitangana nĩ ũndũ wa kamũgũnda karĩa ndatigirwo nĩ baba eni na hau rĩ no ndikĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga rĩu indo icio ũrarũĩra ciake ndũthiwethe ciaku ndĩ nĩ ũtumumo spiritual ũrakora mũndũ ararũĩra kamũgũnda ga 40 by 8 spiritual blindness ũragĩthiĩ ũkona ona mathikana tũburi nĩ twanyitana haha kwa haha matirĩ na mĩtwe mĩega kaburi ũhutĩtie gĩtoka nginya gĩtoka hatirĩ space mwĩnayo no gũtirĩ ũrona ũrenda kuona ũrĩa ũngĩ mũndũrũme wĩ akiri gaciragĩra mũgũnda ta ũcio athiaga gwetha ĩni twĩ hamwe nĩguo no nĩ ũrenda gũtica andũ kũu ũkagũithia nyũmba nĩgetha nyũmba ĩyo ĩgatũra mũitaga thakame so some of the grudges and some of hatred kũmena na kũnyararana nĩ iũndũ irĩkũ icio na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo na bothi nĩ arakarire mũno rĩrĩa endaga gũtunywo gĩthaka kĩa Ngai nĩ Jezebel na Ahab augire no nguire na nĩwe nĩ oragirwo nĩguo na nĩ ũndũ wa kũmũraga magĩtua kamũgũnda kau atĩ ga mũthabibũ marĩrĩirwo hau maconagwo nĩ ngui tondũ Ngai rĩ ona nĩ araria thĩinĩ wa maandĩko ndũkaneherie mũhaka ndũkanathogathogie mũhaka kwanza nĩ ndĩrathomire hau mũno na ndĩrona nĩ ũndũ Ngai akoragwo na ruo mũno naguo ruo gũtũmathomia mũhaka nĩguo Ngai nĩ athiraga nawe nĩguo na gũtunya mũndũ kĩrĩa gĩgĩake Ngai nĩ athiraga nawe na thĩna ũyũ wothe nĩguo wũikĩtie Agĩkũyũ wakora andũ aingĩ marathikwo gwa kanjũ na mekwao tondũ arathikwo kũu nĩgetha kĩrĩa gĩgĩake agatunywo nĩguo mũndũ wĩna makĩria ma mĩaka 60 talk of 60 70 atakĩagĩrwo gũthikwo gwa kanjũ nĩma kwao no matikwenda nĩguo mekwenda mamũthike kũu mĩgũnda ndĩkage value tondũ ũngĩgũra mũgũnda wĩ kaburi nĩ wona thĩna ũgũra nginya ngoma cia kũu mũgũnda wĩ kaburi ndũgũragwo biblically ithe witũ Abrahamu nĩ kũgũra agũrire gĩthaka kũrĩ rũrĩrĩ rwĩtagwo Ahiti nĩgetha athike mũka na mendaga kũmũhe free ũganyenderiai no you come from a Ahiti rũrĩrĩ rwa Ngai ĩni akĩrĩ ona rũkĩrĩ kuo kabũrũri gaka ke mbara nyingĩ mũno Ahiti that tribe that country agũrire kũu na nginya ũmũthĩ generation ya Abrahamu mathikagwo so it is not bad kũgĩa na kaburi wa family nĩguo it is in order ona Jesu mũhonokia ndathikirwo kaburi wa kanjũ nĩ kaburi virgin ũtarĩ wathikwo mũndũ ũngĩ na wagũrirwo nĩ itonga ciarĩ kũ ciarĩ arũmĩrĩri a Jesu I thank God gatagatĩ-inĩ ka mĩkũnũi arĩa twaragĩria amwe mĩkũnũi nĩ kũrĩ itonga cikirĩte ũguo no tũtigweterera magatũthika wega tũkwenda rĩu matũrathime the rich people Nikodema na Joseph Arimathea mokire magĩtia mwĩrĩ magathike they were so rich na nĩ andũ marĩ very influential magĩkora governor mwenyewe makaria na governor makamwĩra tũnengere mwĩrĩ ũyũ they owned so they were sacred disciples magĩgĩthika no mbeca iria Judas atwarire akĩnengere athĩnjĩri Ngai atĩ ndũĩ kana nĩ agathĩnjĩri Ngai kũmanyarara mbeca cia kũkunyanĩra mũndũ you betray somebody then ũkoya mbeca icio ũgathiĩ ũgaikĩria athĩnjĩri tota mbeca ici Biblia kana nĩ tie kauga mbeca cia kwendia ngui na cia kũhũra ũmaraya ndũkanahothe ũngĩendia ngui ngendia ngui nĩ maandĩko
ngui ndiarĩ kĩndũ kĩ bata mandĩko-inĩ. Ndũkanahothe nĩ mandĩko maugĩte. Ndigwĩciria nĩ rĩagĩa bata. Ndĩrĩ warakĩiguo na harĩa ĩgwetetwo nĩ atĩ ĩgaikara nja na ngui ĩgaikara nja, koguo nĩ kũrĩ thĩiniĩ na arĩa matakwenda gũikara thĩiniĩ magaikarania nayo ĩgakũrora ũguo ĩgakũgega kũria mũndũ kawaikara nja atĩa na taniĩ ngere ngui waikara nja nĩkĩ na SYMO nĩ ngui cia itonga ikogaga na mbeca nĩ kũrĩa na nĩ tũgwitwo thoni no ya gĩtonga nĩ ona rĩu icio nĩ njega, icio nĩ njega kũrĩ kũndũ itakogaga ciugaga mbu tũtiganĩtie ngĩti-inĩ ta tũrarũmwo nĩ thuraku ndagakũgaga gakagũa nginya gatirĩ na hinya. Rĩu tũgui tũu tuothe nginya twa itonga-rĩ mũgatũngana nginya tũchiwawa tũgatũngana nawe kũu wona gachiwawa karĩa gaikaraga thĩiniĩ gagaikara nja wĩra wako nĩ nja makahingĩrĩrio nja na magui na waigua nĩ aici na atunyani Ngai arotũteithia tũgakorwo thĩiniĩ. Na rĩkĩo Daudi arauga ona kaba nduĩke gatekeeper nĩguo kaba njikare gatekeeper na ndikanaikare nja ndikanaikare nja nĩguo Bwana Yesu asifiwe sana. Nginya arogi na atunyani oimagine mĩkora ĩrĩa yothe ũiguaga wa nũgũ amaceri arĩa othe wanaigua manoragwo nĩ Dr. Show. Yakorwo mũndũ njũrie atĩrĩrĩ twambe tũthiĩ off topic hanini. Yakorwo mũndũ ũcio tuge ona arĩ mũici na mũkora no atanakuo nĩ eririre ndĩona harĩ ũmwe weririre na tũtiwe rĩtwa rĩake warĩ mũtharaba-inĩ ũguo Ngai nĩ amuohere. Ngai no amuohere. What is important nĩ kũhera. Ningĩ ona nĩ kũrĩ aici angĩ makuĩte aici tũguarũ kũrĩa rĩrĩa Jesu athire kwa ngomi akĩmahunjĩria thikũ icio merira nĩ mahonokire. Koguo to nginya ũkamakora kũu. You'll be very surprised gũkora maraya meho matongoretio nĩ Rahabu kwa Ngai. Rahabu arĩ mũmaraya wa biũ kwanza ti mũhũthũ professional no nĩ ndakĩrirwo mũndũ wambatagia gĩtambaya gwake na ithe erwo akarega akauga bana watu andũ menyani ũcoka ũnjĩre tũragĩrwo gwaku no ahonokirio nĩ kĩndũ kĩmwe kũhitha andũ a Ngai nĩ ahithire andũ a Ngai ũguo tu ahithire andũ a Ngai nĩguo abihĩvire ta rĩrĩ ta Obadia kũhitha nĩ kũhe akĩhe nginya irio andũ acio Ngai matikoragwo Jeriko ũkĩonohwo-rĩ ahonokeire hau Ngai nĩ aroraga koguo na no ũkorwo wĩ mũmaraya ũĩkaine biũ no ndagĩka ya mũico Ngai akũiguĩre tha nĩguo akwende tondũ kũrĩ andũ ega thĩ ĩno they are good people. Nĩ ũkoraga andũ acio nginya nĩ atana nĩ andũ mena ngoro njega ithuĩ nĩ ithuĩ tũmatugagĩra no Ngai nĩ arĩ kiugo kĩa mũico nĩguo rĩu maũndũ handũ kũnjĩrĩte ngũririkanie ha tĩri tĩri-rĩ ti mũkĩgu nĩguo nĩ ũrĩ matũ nĩguo nĩ ũrĩ maitho nĩguo nĩ ũrĩ kanua nĩguo he mũthuri ũcio ngũkwĩraga warĩkia kwendia gĩthaka nengera ya mũrũ wa nyina-ĩ harĩa akwĩrĩire tondũ ndakĩrĩ ha gũthikwo-rĩ nĩguo athire gũthaithana rĩu nĩ andũ mathiĩ mathaithane kũu aheo handũ angĩthikwo rĩu ti aheo wako nĩ handũ angĩthikwo nĩ mũka ũrathiĩ gũthaithana to kĩrĩa gĩothe makuire mathire gĩgĩthira foundation ĩrĩ njega na nĩkĩo indo cio Ngai mũgũnda wa Ngai ndwendagio no ngĩendia ũgũre ngari yũragaga andũ na ĩgakũraga na tondũ ũriku nĩ wĩtagwo ũriku rĩrĩa mathaithanire-rĩ andũ acio nĩ maregire nĩguo tondũ nĩ mamenyaga ũyũ harĩa kũheo-rĩ athikwo-rĩ egũtuĩka ha mũtumia ũrĩkũ ũcio no tondũ ndarĩ kuo-rĩ nĩ ndamaroririe ũguo ngĩmarĩria kiugo niĩ Ngai nĩahete karĩ ũrahe real story kaũreciria nĩ ng'ano ndĩrakũhe ndiheana ng'ano cia kũnyihia hwaĩ maũndũ marĩa ũigua ngĩaria nĩ maũndũ manekĩka nĩguo nĩ nderirie andũ acio rĩu tondũ na nĩ mwaritũkĩrwo nĩ gũthika mũrũ wa nyũkwa-rĩ ona mũtirĩ mũramenya kana nĩ mocarĩ-rĩ nĩguo kana nĩ we-rĩ tũhei rũtha tũkamũthige gwa kanjũ na ariũka-rĩ ndakaga mũndũ wa kũmwĩra kwao kwarĩ kũ mũthuri ũmwe akĩmenya hati wega nĩguo koguo nĩ mamenyaga kĩmera nĩwe tuonirio tũthikane nĩguo tũkĩonio harĩa tũkũhurũkia mũthuri ũcio no bado no kwarĩ na thigithigi nĩguo
ndathaithire pastor ya twathiite guthikana nake ngimwira guku ti andu ratwara kwa Ngai niguo tukwambirira na mathiko turekie na kihunjio jikanirwo igwa mezi ndumire program teyo twanjie na mathiko turekie na kihunjio riu tuthikanite ri matithikurie matingithikurie ni wira ucio akari murito riu ni kuri maundu wonaga niguo mwiri ukihundurwo gacokio mochari ukarehwo court order mbare yo ikoragwo iguru yambikiirwo tondu he roho wa gutunyana tiate andu ni kuhitia makomahetetie na nikio wonaga ona mungihitia ni mwagirirwo kurora mwiri mochari mukarora tondu mungioya mundu wene muthi muthike ni mugathikuria nima that's why ona hunjia tondu hunjia amwe matiui ndimariria haha guthika mundu ate tondu ni uhunjagia na nduri license ti license ya kanitha yanyu government license na niko applyagwo mwiri ucio ngithikurio tondu niko turonda etagio ni ukarugama mbaũ-inĩ okorwo nduri license ni ukona uria hokaga yes kai it is not a joke no matire mona ndongethi ugithikaga andu othe tondu ndirabirie kuhunjia stop that joke ndu andu angi ni mari sarakasi ni ukuona ona nduri mwamure ndukunuritwo nduri muhunjia no ni wekira kara akiri kugurwo iguragwo no gacenjanagia cia papo cia red iyo ni mbaro regirira niguo mundu toi ni wega kuragia na koguo ri no unyitwo ni kirumi nginya ukiruta wira wa Ngai niguo na no wa Ngai uraruta niguo undu utangihota tiga niguo tiga riu ni ona ngithikana ni ndiuragia ciuria cigana ona kwina cira kundu kuu niguo ono ko ndina marwa ni thikwenda kurugamaga mbaũ-inĩ niguo to macira macio ri mawistagira mundu time no kahakwo giko mundu uyu ni mukuo ni hakikishaga riu tigo ria family member meugithagia ati matikuhingura mwiri ni hakikishaga ni mukuo and how do you hakikisha burial permit na we family member ndwagirirwo kuhitha burial permit wagirirwo mutungatiri the officiating bishop kana pastor amione niguo na kungihota kariu haria tukinyite ukamihura photocopy mihure mbica no uthike mundu gutari burial permit hala ucio ni cira twi hamwe na no makunuhe mabangane na andu akuria mochari gutuika ni mwiri mwaire indu ni cira uretherwo mwaire mwiri nigetha mukamugae mugo the strong man kana jambeno karau eguragia hindi ria kwina magongona ma githemba ta giki kwasa mathiko makona ngoma cia biu jamba karau ni iriku ni no Jesu arauga ndunginyita nyumba yuwezi teka nyumba nyara utari uranyita the strong man o family ni kuri jamba yo karau uri ubataraga kunyitwo utari uranyita nyumba yo wambe umomore no thukie itoka iria cia foundation cia nyumba yo you must get who is this strong man no nginya wambe unyite kimundu kiu thini wa Psalms ukiohe Thaburi 24 verse 7 irauga open the ancient gate niguo uguo ni kuri mirango ihingo ciekiritwo o family ugiikara uguo karora ukona haria hatire ni thome no hatire gate na we ni urona mihirigo indo ikiranitio uguo andu acio nikio gituma mathie kuuta mahiu matikagatwarithia ngari ti mbeca matari ti hakiri matari no mugutura muthia maguru ta ng'ombe cia guthinjwo tondu ni gwekirirwo mihirigo niguo gutangigia mundu amirute that why riria andu meguthii uthoni ri wonaga hagikirwo mukanda haria gate-ini whether hena gate kana hatiri ni hekiragwo mukanda niguo ukeherio na andu makauga ngemi muno makaugiriria tondu njira ni yahingo riu no mutonye ku hate mundu kumuria kiuria na to gutonya ni mwage na breakthrough niguo no riu mucie utari wahingurwo gate hoti karibu na wakinya neicoka thutha gutire kwainwo rwimbo ruu no ni urenda utwarithie ngari Ngai arotoririkana
Oyo mundu akaga kwao kairiga ruirigo ukairiga rugiri na ugatigia o kageti ga kuingirira turu ona ndonatigia handu ngari ingingirira eni ni riri kwe cioho ingi ikoragwo ihana nenda cia mbombo itonekaga niguo ugigathie handu wone nenda cia mbombo what comes in your mind kundu kuu ni gutiganirie nikuo tukugwetete tugeta gwi kundu gwitagwo maganjo waiganjo niguo ugetwo waiganjo maganjo no muturire waku ri ni munoru muno tondu iganjo ni handu hanoru niguo kayo kunora atia kawugutha karata ta nyanya iganjo-ini no nduriagwo niguo you have money but because of the name na roho ri ufuatite ritwa riu kiria giothe wina kio gutiri mundu ungiria niguo tondu ngubundithirie maganjo gwatigagwo mundu muteku mundu ina ngoga agakwira hau akanoria handu hau okay riu thabibu icio na indo icio ciothe ciamera hau ona nyeki witima kiria giothe kiagia hau tigia kurio na indo ta ng'ombe ingiathire hau ni gukwa ciakuaga kana ikahunithia niguo and no nwe twihi twari jokes ntongi ni ungiathire hau one na nikio ni wega kwayaga andu horo tuoneke ukona nyanya yo ni ukuria na nathi twakiria muno nathi kwanza ciamera ngai ni calcium to mundu ni arite akaria cumbi muingi muno niguo tu agekira calcium tiri ni twaciriaga ni wega kuria tondu maundu mangiri maundu mangi bekiriga taiko gia tauro wendo ramenya giko kuria kirauma no wina kio nima mutumia omwe ukuhika handu ni kunyarara andu a muci ucio muno ati ona ithe wa muthuri riria akuire ri mucariri arokire gwithambira nyumba ya ithe wa muthuri atiki na ti bafu gutari na ngucira no wathugumire au agithambira kuo ni nyumba ici ciakagwo na mabati niguo na the floor ni tiri tiguthiminde na gathamuni keho ndiwe kana wakorereire kare kanungi muno kangirini ndiko ikau keho kangirini ndiko gwetaritwo kariho kangirini kanungaga ungiakoha kurirwo na komekaga wi sawa kaigeta gwatia thamuni cio wetagwo Rexona ndiwe kana uturaga Rexona okay wari iguru muno wangirini yoko coretwo kairitu kenui au kairitu kainake keho riu ethambari andu ni mamenyire niguo ndwagirirwo gwika uguo ucio ni urogi ndungithambira gwa thoguo kwanza wi muthoni that's a spirit okay ni giko eaura na aroga family when they buried the father kiria giacungireire ri ni mathiko maumanite thutha mena kiriga and we have these outrageous people na magitagirwo muno andu agithemba ta kiu magitagirwo muno na tigitarania atete ni aramenya uria areka niguo if somebody does that to your family mundu ucio ndamwendete ni amunyararite niguo gwithambira nyumba ya mundu na ti bafu gutari heno undu arauga okay another case I know o mundu utocio wanyararite akanyarara family biu kamena ciana cia muci ucio na ire twakuritia hiku niguo riu makwe matigo gicokio guku toko meguthikwo mwari wa nyina na murume riria akuire gwituika ni eguka ti fatho guka guthikana irima ritikienjagwo ni anake hwaini irima riakorirwo rithikitwo ni ringi riarihagwo ndirakwira uriku ni witaga uriku niguo maundu andu aria methikire irima riu ni ciana cia mutumia uyu andu acio ihiko ciao ti kuhunithia ti gutigwo some people they don't know na nikio Biblia yugaga thikiriria thoguo uria waguciarire niguo na ndukananyarare maituguo na ategitarania ti uthikiririe maituguo tondu maituguo ni gukokite niguo na no akuingice umurumirire kwina rigo ground yoni unyitwo ni kirumi niguo eno riu
ndwikandura imagine muthita guthika mundu mwakora irima nĩ ithiku Ngai na nĩ andũ mathikire na ti gwake nĩ gũkokĩte kwanza rĩthikĩtwo nĩ ihĩ nĩ horu nĩ horu nĩ kĩnyararo kĩ igũrũ mũno nĩguo na ti ng'ano cia wakahare ndĩrakwĩra nĩ maũndũ mekĩkaga nĩguo in the families mũndũ agĩgũthikĩra irima rĩa gũthika mũndũ ũcio nĩ mũru gũkĩra mũrogi tondũ kĩrĩa eka etia irima rĩu rĩtie andũ angĩ na ona mwaga gũkua physically mũtũrĩre waku wanyu nĩ mwakua nĩguo gũtienjagwo irima rĩngĩ kwenjetwo rĩngĩ haya rĩngĩenjwo rĩngĩ irima rĩa gũthika mũndũ ti kĩoro ti rĩa gũikia mahuti you understand this ũriku nĩ wĩtaga ũriku nĩguo deep calls upon the deep na tĩri tondũ ndũrĩ kĩmenyano rĩ nĩ ũcokaga ũkarespond mũndũ ona egwĩkirwo ũguo akaharagania kaburi na agaka nyũmba nene mũno hau koguo eciria mathĩna maya andũ menamo mangĩ ndĩrakwĩrire mairĩtu mahikaga magacoka kwao legal ground kũu ti gwaku nĩguo nĩ gwa showe kana nĩ kwa guka wa mwana ũyũ nĩguo megũtũra maugithagio mbu ngũthiĩ kũwera mwanake arabogotha akauga nĩ mwaregire kũnjakĩra tũgĩikara thĩ na aciari tũkauga mũthee tuonire ona ndakarĩtie matukũ maingĩ nendaga tũmwakĩre we had no other alternative nĩ gwaka kaburi which is not a good thing gwaka kaburi na gwĩkĩra tairo na gwaka tarĩ kanyũmba twaka nĩgetha tũkirie maũndũ maya macio matikiragio nĩ thakame ya Jesu kwĩna legal ground rĩu he maũndũ mũngĩkanga ta ciana cia skeva ciana cia skeva cirathire kũhunjia ũhoro wa Paulo na Jesu matũmĩtwo ndũ mena kaba yao mahũrirwo makĩona ũrĩa hokaga rĩu he tũmaũndũ twĩkaga tũmanage mũndũ ndũngĩndonia gwaku nganyite nyoka atĩ kwĩ nyoka gũkũ niĩ ndirutaga wĩra na wildlife gũkĩnũma ũkĩrĩ mũhunji aca rĩu ahunjia acio akũingata nyoka na kũnyita nyoka niĩ ndirĩ ũmwe wao niĩ ndinyita nyoka ciene ngĩtĩkĩra ona mbĩa wa Njira njoke njũrage na mbĩa icio iramũcinĩra nyũmba cina legal ground nĩ inyuĩ mũrerete na nyenje na njũkĩ ingĩ ciakĩte kwanyu tondũ these are night watchers they are monitoring spirit ciũkaga kũrora na kũthikĩrĩria ũrĩa mũrauga mũkĩmĩki ũkarigagwo nũ ũreririe andũ aya nĩ tũragũra kaburoti he nyenje ĩraiguire ĩratwara riboti he mbĩa ĩraiguire we wonaga nĩ mbĩa na ndirenda gũtuĩka superstitious rigi ĩno nĩ ĩgiĩte andũ na nĩkĩo nĩ wagĩrĩirwo gũtuĩrio gakoraga kwanyu ũgakora nginya he mũtĩ ũtatemagwo mũtĩ ũcio wĩ hau hanyu nja no mũtĩ ũcio rĩ mũndũ wothe wagũrũkire rĩ nĩ arĩ kaũndũ ahutanĩtie nako acuririe kĩratũ gĩake hau HD acuria hau akĩgũrũka nĩguo rĩu indo ici na indo ingĩ wonaga ikacenjagio ũkamenyaga cina nĩ harĩ ũndũ cirauga nĩ point of contact na nĩkĩo ona kaburi tũgĩthiĩ kuo no korwo no wega kũririkana andũ acio na kũmatĩa na kũmakĩra na kũmaiga wega rĩ we must disconnect ourselves with those spirits nĩguo tũtithiaga kũiguithania na kũmathĩnjĩra nĩgetha kũmonia we are one of them kana kũhoya ũtaro kũrĩ they cannot cancel us when we are alive ndũngĩtarwo no protectwo nĩ ngomi so arĩ mũndũ wa bata mũno she was a brave woman fearlessly na ndarĩ mũndũ you know ũngĩamũhandire but she's dead ũmũthĩ ndangĩ protect but there are people mabundithagia atĩ andũ acio nĩ megũkũ protect there is no way ndũngĩrĩanĩra nao so even kũmaririkana ti ũthiĩ ũrĩanĩre nao you disconnect yourself from the dead tondũ Ngai tu andũ arĩa makuĩte na Ngai nĩ atũkanĩtie na mũndũ ũmwe wageririe kũrongoria ngomi nĩ Saũlũ nĩ gũkua akuire na nĩwe weyũragire na rũhiũ na mũrũ we Jonathani makuire magĩcemania ũkiri-inĩ nĩwe ngomi ĩno nĩ ya Samueli ũrĩa warathaga so Mithingi kũrĩa mũndũ aumĩte nĩ very very important nĩguo no tũkinyĩre maũndũ mangĩ twage kũmenya gĩtũmi kĩamo na nĩkĩo Biblia yugaga maũndũ marĩa mahithe nĩ ma Ngai marĩa maguũrie nĩ maitũ na ciana citũ Deuteronomy 29 verse 29
tondu tariu ingikuria kuria thigira waku wathikirwo no urigwo nikuo no andu acio makabere ni mamenyaga neugaga thigira wako uthikitwo hana and they had a lot of sentimental attachment na tiri ucio tondu to kuri marimite ona thigira wake wikitwo ta wiko ni kwathikitwo and people riu andu thengia thigira guthikwo ri they have sentimental attachment na andu ao tondu ni kuo mekete na koguo guthikuria mahindi ma andu aria makuite ni mahitia manene muno and there was one time Daudi na Daudi oithirie mahindi ma Saulu na Mũrũwe Jonathan akimarutira igongona bũrũri ukihona and topic ya mahinde ni tuli yari already is very very powerful. No more we are zeroing on foundation. What is a foundation? You began your foundation no tharia. Watonyire muciĩ wene Ngai akiuga ni athuire ndigano ya muthuri na mutumia Hebrew chapter 13 verse 4 aria matharagia Jehova ni aguka kumatuira ugitonya muciĩ wene ugitharia mumaraya no arekerwo hanini ukira githaria penalty iguru muno tondu ni gutharia watharia muciĩ mwake na Ngai agioka ku punish umenye apanishaga ginya ciana ciaku. Yes. So we must take care of families. Wamenya muciĩ ucio ni wene tigana naguo and riu tuthuri turia tutari hadafu tuonago muciĩ uria wikite ati please it's a warning nikio guturo hana kigi tondu wamukagira gikuo judgment ya Ngai. No wanjiriria biashara na biashara yo ndonanjiriria na njireri hana wega kana wana wira no ta wi muiritu kuria wandikwo promotion ne kuonanwo onanirwo na kimwiri. These are things that people don't talk. Wahairwo promotion, you are a head teacher of a certain school. No mundu ra guthondekire nigetha raini icio cioke, it's not your papers. Ni munene wa githomo na maundu mathi a common niguo nikio guthii ugakora county ta ya Kiambu kana county yothe ugakora cukuru hakuhi quite a number aria marugamirire ni atumia na ti ati gutiri arume tondu uria wari munene wa githomo kou no warutire ngero iriko it's not possible ugakora cukuru ta 10 out of the 10 schools inyanya irahendwo ni arimu atumia. Something must have happened niguo. Yes. Ti besha something must ni magongona magoma niguo and people kuria magikaga ati genuinely those are genuinely mushara waku na wira waku ni uku maintain no kenage no ruri maundu mangene sarakasi ni uramenya promotion iyo ugacoka ko ya besha ugathio gatwara kanitha uri no wana wina guo we ni umaraya wahura nigetha ugie promotion iriko. This is what we want to teach people. Iguria tiriri bishop o tondu he handu ndaigire ka undu ngimaka mutumia ri kana muiritu ri agakorwo na muthuri muthuri umuroraga no ti muthuri wake tuge ni kumuiga ne thuria ne eta guthuria no ru niguo one mbeca kuma he muthuri uyu no amuhenirie na murimu fulani ni ndi murwaru ndi thibitari renda ngiri 70 kaundu kau ngiri gwatiriri no kega kweli arure angana nyoneta maundu maingi muno ndari na mushirika na mushirika ucio ndamukanetie ngamura ndukendie kia giki kina ikuru tondu endirie kia ke handle very prime akirumirira mutumia moyana nake agithie gwaka gwake mushirika mundurume we na ni muthuri ona ni muniandu na kunene kungira na ni ndamukanire na ngigwa ruo muno niguo marikia gwaka nyumba yo ni manjetaga tukahingure ndiaiguire ndina grace ya guthi kuhingura. But as we are talking ni ikirio nja aya na ni akire na ikuru ni endirie kuri athire gwaka ri ti gwake ni kwene mutumia uyu ni afikaga murimu nikio ndaririkana kugo maundu mari mahapenaga uria mendugu nake mu ndagitari ri ena thibitari ya gukomwo enguthiaga koma kuo wi mweri mugima ni murwaru na murume akerwo ndarendwo ndekwenda ono no mweri ugithira ri besha biru ne ngirichi ithatu thibitari ya gukamwo ngiri ithatu ithatu akirenga iwe ngiri ithatu na iguo thibitari ya gukoma igura akirenga hau
Mũrũithe tu ũkĩona nĩ Ngai. Ndikiona nĩ. Ona arakiona ona agatwĩra niĩ ona ndirabatara ũteithio ũcio nĩ Ngai. Ndikiona ũyũ nĩ wana. Nĩ ndaramenya nĩ wana. Ngiri ithatũ. Nĩ kuongererithio ngiri ithatũ gũkoma thibitarĩ mweri. Nĩ cia kũgũra gĩcogo. Nĩ ũndũ wa thubu. Rĩu rĩ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro. Nĩguo. Mũtumia akoretwo sexology, college ya sexology. Na ndagĩtarĩ kana. Na ndagĩtarĩ. Rĩu thutha wa ũhoro rĩ mũthuri atigũikio nja. There are people who just buy time and you see the red flag. Kona red flag rita rĩa mbere we ũrenda gũikara tu nĩkĩ kĩngĩ wetereire. Mũico rĩu gwathire atĩa? Nĩ ikirio nja. Kĩrĩ nja. Nja. Rĩu njĩra ya kũhenania na mũrimũ rĩ. Rĩu iyo nayo nĩ kĩrumi tondũ ũrehagĩra kĩrumi nginya ciana ciaku. What? Yes. It is bad. Nĩ ũru kũ-fake na mũrimũ. Ona mũciari ũratunya ciana ciake mbia. To wĩtagia ciana mbia ikaraga gũkũ. Rĩu ũkamenya wauga we mũrwaru rĩ ciana nĩ ikũruta. No taimaga ciana igĩtwara mwana ciana ciao cukuru. Ũkamenya no nginya kũrĩrĩhwo cukuru. Mwana kabatĩire arege kũrĩha cukuru kũgĩa arrears. No we ũtwarwo thibitarĩ. Tondũ fake wa fake. Nĩ kũ-fake na waga gũtwarwo ũkanjia kũganio gũtiga kĩrumi. Gĩkĩ nĩkĩo ndĩrauga thĩinĩ wa Thimo 26:2 kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtirĩ handũ ha kwĩnyitĩrĩra o ta mũmbũkĩre wa nyoni ya nyagathanga no nyita rĩu kũrĩ aciari meũthegere wĩho atĩ tondũ we nĩ atigĩirwo thĩna arenda onake amũtigire kĩ thĩna ndakenda mũgĩkũra ndakenda no tũkinyĩte handũ nginya wohanda ndũkonie mamu wanyu ĩyo no yume nĩguo mũciarire ta mbĩa na mũtindeithagia mũciari ũngĩ egũthiĩ na haha kũharagana mũno egũthiĩ agathiĩ rũndiani agakoma borithi athiĩ gũthita mũrũwe na mũrũwe nĩ mũndũ very senior mũciari ageka ũguo ona ndoĩ kwa mũrũwe ti kũmũthitanga ti gũgĩthiĩ gũtwara njũkũ rĩu arathiĩ kuga ũrĩa mũthuri atamũteitha mũthuri rũcinĩ agoka na ngari ya hinya mũno thigari ikoria atĩrĩrĩ ũũ nowe ũraragia ũhoro wake no nĩ mũtumia wĩna mentality ya kũnyarara na kũnyararithia mũrũwe na mũrũwe nĩ mũndũ very senior somewhere rĩu thigari no amenya ithuĩ ndũigwĩka mũtumia ũcio araire handũ harĩkũ no ndangĩoya thimũ ahũrĩre mũrũwe no nginya agerere harĩa egũtiga nyararithia rĩu maũndũ ta maya managĩta maya ma rũmena ti mega ona angĩ matũraga mauga akarothora mbiri over my dead body ara make sure ndũkahota gwĩteithia he rĩrĩ he mwanake marĩ ndũgũ na nĩ wega ũgĩtonya covenant na mũndũ ũkamenya mũratonya nĩkĩ nĩguo makĩhĩtanĩra na magĩthiĩ gwa cibũ na mũirĩtu mũirĩtu nĩamenyaga nĩegũkua nĩamenyaga ndangĩnina mĩaka ĩrĩ tondũ nĩkĩ arĩ nakĩo mũrimũ ũrĩa arĩ naguo nĩerĩtwo na nĩamenyaga nĩ wa gũthiĩ nĩwe erire mũrũme atĩa ingĩkua rĩ no wende gũtũra muoyo kĩmwĩra niĩ ndingĩenda tũngĩthikwo hamwe nawe mũtumia atindĩkire mũrũme magĩthiĩ gwa cibũ makĩandĩkanĩra niĩ ingĩkua mbere tũgathikwo nawe wakua mbere tũgathikwo nawe magĩcaina no arĩkua mũtumia nĩ akuire rĩu njamba-rĩ hĩndĩ ya mathiko MC ndegũgĩtongoria gĩthomo nĩguo andũ eti mathiĩ harĩa matware mwĩrĩ waharũrũkio ithandũkũ rĩa harũrũkio irima-rĩ cibũ akĩrũgama rĩu tene macibũ mararũgamaga tene makauga ng'ania wa ng'ania na ng'ania wa ng'ania ũyũ wakua nĩokĩte akandĩkithia rĩtwa koguo mwĩmenyerere mũkingo wĩkuo andũ makainũka mena ruo cibũ arũgamire akiuga objection augire haha-rĩ irũa rĩandĩkirwo nĩ andũ aya-ĩ na ngũria mũndũ mwanake no nga wĩricũkĩtwo no ũrĩa ndaugĩte rĩu-rĩ tũtanathikana-rĩ werĩ akũrĩa gũthikwo rĩa ithandũkũ akiuga niĩ ũrandendete mũtumia wakwa tũgũthikwo na ithandũkũ rĩmwe na rĩu tondũ nĩ aharũrũka-rĩ rekei ndonye kuo na tondũ nĩ kwĩyendera nĩ aharũrũke agĩkomera ithandũkũ na andũ makiuga na nĩmarendanĩte nĩwona kwaca nĩ kũhagia arahagi akĩmumunya ithandũkũ akĩhagagie njamba iria njikagia tĩri-rĩ cigĩikia tĩri rĩu wabunjwo njamba ĩkĩigua mũikĩrio wa tĩri ũcio nĩ yagũthwo handũ ĩkĩoya guoko igũrũ ambai mũtige hold on agĩcomoka igũrũ akĩra andũ acio atĩrĩrĩ gwitũ nĩ kwarĩ mũgambo mũndũ anauma irima ndacokaga yohora ũguo njamba ĩno yarĩ njũgĩ yakanjire kĩrumi
niguo gia mugambo uria wagwetetwo ati ni tugathikwo nawe to ni aingirire thiini na igithikwo agicoka akimenya ndakua ki na ugiu niguo turenda andu magi niguo ndugetikire guthikwo niguo uma irima niguo nituhunjirie kana tuhunjitie muno riu ri mithingi andu mamimoraga atia bishop tariu ni ugukora atiriri mundu ni agukora mwiritu ni agukora kwa gutikagwo warora ukona hey sister yakwa ni ahikire agia ciana igire magitigana agithia kihika kungi mwanake nake akona brother yakwa ari na mutumia wa mbere akimute ungi nake akarora akona atiriri brother yakwa kana sister yakwa he hindi ari na mbeca muno no hagiuka kiundu all of a sudden thaici riu ona ni acokire gicagi ndari onaki ungi mithingi ingi nayo angi nginya matikinyagia miaka 50 kwina ikuo premature kwata nyenje na ugakora ringi kaundu karia karoraga uyu angi ni mirimu ingi those are foundation we are talking about itiguo angi ugakora riu acio nao maturaga maria kombori itiguo gutiri mundu kwa wenyitire kindu uguo angi nao ni mathomire matire mawira angi nao makinyaga 4 nginya ciana cio na kugoroka. Remember we are calling them fault foundation. Fault foundation mithingi miuru tondu this way we lay a foundation tugire nyumba ti uraihu niguo nyumba ni muthingi na riu ri ithwe ni ithwe nyumba na muthingi uyu turaka ri nikio tubataraga kumomora muthingi uria muru Jeremiah chapter 1 verse 10 tukahanda muthingi ungi mwega. One of the things that we do ne taro teri ko dedicate teri okora teri ucio taru he migunda gwatwikire ndikanendio ni tukuraga tukariria teri ucio uigwe andu you know no reki andu ari onyitete tukahera through repentance niguo igongona ria gukura teri ri iguru muno and that's why wagerirwo guturwo uigwe ruo it's even beyond 10%. Ya value ya teri ucio it should be beyond na nikio ndauga no uthie extra ona onengere ngai handu hakwo kanitha kana uge ni wanengere mutungatiri niguo wendo kwenda kumenya gwika atia naguo ona ngiedia we ni wa murathima na teri uriku niguo nigetha riri teri ucio uhinguke. So there's a price to pay. Yona no urute ngari yaku uge ngari no enda donate ndaheana tondu ngari no ri nigetha omigure ri yaumire tiri ni uriku niguo tona ni urona ngari no ri yuraga gwa atumia wewe ta ngari ato ya gweka uraga atumia koguo mundu ria watunyanite tiri ri ni mutumia niguo riu iragera that lineage to kirumi gitire proto getio getibataraga visa kirumi ni kio lineage iria kigeraga gukire maundu maingi muno matiri mariirio makarutirwo igongona makanyuithio muma that is vow that were made matiri ukanyuithio ginya njohi ugakora tiri ucio no wa defiling ni tondu kuri andu manathariria tiri ucio that's why it's evil uthi guthariria kwene eni kwene tate ucere kwene ugatharie kuo mundu ucio agikunyararite na gutigira macaitani macio ugatiga wahe mundu mwiri mucia kuroragire no ruko ni kwarekenagia it's evil akatifa mucio wako ni oru muno no ru agikona ni mutumia wake marikana nake hatikine ni sawa na kana kuoya maguru gatonya mugunda kwene ugeteithia kuo na ti atene kioro gutari na guthuguma Iru andu ni mathukire thiku yona kahinda kanene andu magithiaga uguthi kahinda kanene tani andu matogotaga kiria exhaust uragwo na muhu maivaka maitagiririo muhu muhiu ukarigwo chemist ni thiku ni ndana koro uguo no wakorire maundu macio ugetoka kuromboka ni akuromboka tare kore maundu maingi muno riu kwaria maro agikoraga view bizo urakora gioro kiria wakora uni ona igitikia mwana ni mundu na ti mundu munini na ti murogi ringi no mundu tu endire kunyarara andu acio niguo ara twikarogi no ne makienda gwika maundu macio muno no riu ri tu maundu tu andu mekangaga family-ini ri ni tuo tutumaga kugia na mithingi miuru na ni wega turekebice na tu renounce maria tuwi tuhere na twite muthinjiri ngai na tukorwo na gicunje kiu gia sacrifice gia gukiruta igongona gia gutheria mucii tondu micii mingi ona ngiaragio horo wa ngeti na ngeti niguo no gukirite gikuo niguo gutire honi kahuru
kwina ire tu athaka gutiri we no thiu githekia mwana arire wothe mena nyitiro ni athomu no haroro uria werega kuhika agetwika ni kuhika ri ahikite second wife na ahikio ne gathe niguo this kind of history ante andu retagweterwo retera kundu gukuo ni getha utonye kuo those are history because foundation area umite ti njega and that's why riu nie mundu tani thoro ndiakorire baba ri niguo. You know, basically I come from a broken family, a faulty foundation. Nikio ndabatarire gwikura ngicaria mundu wa Ngai niguo wina spiritual authority na ngiruta gicunje gikundura niguo na romaniririe nginya na kuruta kiea aya ndiruta na maundu itekite kiea but the first miracle that took place in my life ni kuneana kiea kiu ngiuga ndaneana niguo na ngiruta gicunje kia ndurire muno. I think that was 1993 ciringi 50 hindi ichari besha nini ne besha ngiagurire githaka na ndakorirwo ndandikwo wira wa clearing na forwarding niguo. So I just delivered myself to ndiare mundu wa kungura na maroho maya and particularly ungiona mucie wanyu kuria umite is a polygamy family niguo uka wanyu kana baba wanyu ni endete andu athikati nikio urona na warathimwo na nduthi urathi ukihuragira nginya mithuru honi the spirit there niguo tikwenda na niyo undu ucio niguo gakuraga the foundation that you need to see and see and mostly andu aria memwite mithingi ya umaraya niguo witchcraft umaraya utharia na foundation ya kundu kurutitwo mahu ni thakame ititwo these are foundations that are very bad ukona muiritu uyu mamu wanyu ni arutite na no wagera gacira kariku niguo na nduri wahera because the Bible says in Genesis chapter 4 verse 9 thakame tiri ni rarira na tiri tondu ni respondaga then Proverb 28 verse 17 mundu wothe witite thakame tari na ihitia turaga mwithari ngui nginya gakua so you live as a fugitive the rest of your life na nekio kuona thini wa ifuku ria Proverbs chapter 6 verse 16 among the four abominable things maundu maria metha huna Ngai athuire one of it ne the boko maria maitete thakame itari na ihitia. We have a typical example ya Daudi akirejectwo ni Ngai ona muthamaki tondu ne itete thakame. You remember ne ataithiriirie uria gukua niguo and there are people who can justify themselves and say that ita thakame ate we ona ndari oraga nguku no ni atumanire gukiuraga no niguo ni aheanire mbia ke nengere mundu mbia thio karuta ihu so these kind of things thakame o ndungimirega thakame moko-ini maku niguo you witness that and koguo thakame o ri ni uririhagio na Daudi erirwo ndagakire Ngai kigongona ni itete thakame no muru we na mwanu na wona ari na hikingi muno 700 concubine na atumia mburi ari na kiria ari araceirie ngwiciria 300 niguo ngwiciria o muthenya ahuthagira ona ndigwiciria ni amenya maritwa mao niguo riu ni erirwo ndeto tari ngerekano ni mundu wa Ngai wetagwo Nathanieli akiheo horo akirwo itura rina ni kwari muthini wari na kagondu mari anagira kaihuri kamwe akwari gitonga kiari na ruru rwingi muno rwa ng'ondu no riria mugeni yokire kagondu ka muthini gakinyitwo gagithinjwo Daudi agucirie nderu akimwira mundu ucwagirirwo kuragwo na arihe maita mana Nathanieli akimwira niwe wikite ndeto eno githenga inde kwihokeire Israeli no koya ng'ondu koya utumia wa muthini koragithia murume Ngai ni akurekeire mahitia na mehia macio no ruhio rwa bara rutigathama riu ungifuata rugano rwa Daudi ona muthamaki ahangahangagio ni ariu ake Absalom mamutengeretie muno niguo. So there are people, even leaders that we see, national figures that we see and respect them no warora ari he kirumi kemwe mite thutha niguo. This why ona ageria ndahotaga togwe kirumi no ko warumirwo ni thoguo he kiundu wekire. That's why you need to go back home weiguithanie na andu anyu uhere ni muiritu wathie kuracia na riu wathie kuracia ri turaugire mundu tuwe ugaga niguo wathie wauga mbeca ici ngania heo ici ni woragaya niguo mama munini anengerwo ngiri imwe niwe wagaya niguo you keep quiet. Very true. Tukerehere thina niguo nona I was remembering the other day mundu waumire gukwa githii Maju and this person atorite hubete nguo ta cokora ndakagura nguo njeru niki you know brother ona kugia nguo ni kirathimo kia Ngai niguo
na to nguo igagwekera igakuigana mwiri nima to no gure nguo ngijo na enjeri ukahana gatecurutio muti iguru niguo ware ko nguo handu ha gwikira nguo ni wera gwikira nima riu mundu uyu ni ahuriirie akinjira hihitie kire aikara kwa mama wao na tondu ciana ici ingi ni ciaguragirwo nguo ire nguo agikia kioro mama we akirakara riu aimirwo kirathimo gia gwikaga ate eni no ucio no muthingi ni muthingi moru and undu gothe ureka negative ni muthingi urahanda wi muiritu andikwo wira kundu rute wira waruta wira kiabiu inya warutira mutumia ucio wira wa mutunya murume nginya uriri-ini gwake waruta biu riu wira ucio waruta ni ukariha waku no ugatunywo ka history gaka riria urona andu magikena muno rugano rwa mundu gwitwa Abrahamu agikoma na muiritu wa wira Ismaili I mean Hagari magaciara Ismaili ruciaro rwi haro na degree cia weru ndo twitaga bila sababu niguo it's a curse, it's a foundation gogoguo ri agikorwo mucie waku we ta muthuri no watigire mutumia na mugambo wa mbere niguo wa mbere mugunda mukuru ni uri umatho riu we watigire mutumia oke muiritu wa wira ni ukona uria hokaga ukamanenjo muthenya umwe na ni ukarira wika so what is the foundation this why kiria giothe Ngai anjiriirie ni ukakurikia ekio twagirwo kwanjia na Ngai na twanjagiriria na Ngai na kumwira it is we are depending on you totally tuonie kuria tuguikia tondu tutiui show us okone tirito ucio tiga kuona tari kugwira nyumba ino warikia tiga kuona tari kugwira please repent njirega guthie kuhoera family mathamite mucie na mucie ucio mathamite ni tone makoragwo ni mikora niguo na no mucio ucio tu mahuragwo guti mucio ungi wahuragwo so they invited me mari andu arathime na tufia so ngithie ruo ruria mari naguo manjirie bishop turaguthaitha uhoere aici acio manyitwo by then ndari pastor makenjita pastor and ngigwa roho mutheru gutigwa ranjira ndikuhoya aici acio moragwo niguo I heard the spirit of God talking like that niguo riu ngiriria ndatuire kuhoya na itagwite ciugo nyingi muiritu umwe wao agituria maru na akiwagwo koiguru akiriraga kijira pastor kihoya nigwenda kuherera aciaria yakwa tone nie ngoretwo ngimatumira aici ino ithe aikarire thi akimuria niki akiuga nie ndi college ndamwitagia mbeca mukarega kune na ndamenya mwe nacio ni ndatumaga ici magakua ciao makahe you see this a foundation niguo he mwana wathoma na mbeca you know we had to ask God no ni twatukanirwo but the other side we were happy ne kumenya ici matigoka ringi tondu wa marehaga ri ni ahera niguo no anyita niguo so we had a cause to celebrate niguo and I asked this family to forgive their daughter we mwana ri no wathie cukuru waturite uhenetie mamu wanyu ureciria ni urimu kahenia mamu wanyu kaheo bio gathie na no wamenya bio ni maheni ti cia cukuru niguo ndugakigia mucie ugakiriha icio no ni ndahenirie mami nake he ngiri 20 na ndiarehire thukuru icio 20 no nginya ukariha the best thing ni kuhera ngwagiru njagirwo ni gwika ate kuhera very serious note ni kuhera riu no kundehere ukundehere to ndie cigana to tondu ndukiriho ini 20 na ndungikiaga just repent nicio kune hatiri kiru kingi ndugatwarire bishop ungi nicio kune takiti cio watunyira mamu wanyu na ndari ho riu ni nie ngukuhoera okwenda we orenda kuruta cigana nduri kore trade ro kada hujia maramba githio wina cigana hau ukamwira nyuma na igere stingeko igere stinge kuohora ambere ne ndiramenya ona ndwarire mbia okunjigirira tiri-ini ni ndarire are you sure on a very serious note ndaheririe mami ngimwira mami no riu ki uguo riu ndukana ciana cia ndacihuthira ri riu ndaingatwo niguo ndacokire ngimwira riu ndia no ni ndamwire ndiarehire mbicio ni kuria ndarire na ti kuria ndarire ndathire studio ngeina riu we na ukihana ta waherire ko no waugire ri ukiona riu no riu ndathire ngimutwarira rwimbo ndaina rwa githungu eza ibo we na mundu agikororo nako we innocent you look very innocent niguo ndekire serious but dirona mehia tondu you kind of went and repented
You repented. But that was on a writer note. I know. It's on a writer note. But the basic thing is that newega kuhera. Niguo. Na kungihoteka uherere ucio watunyire. Because ndokwenda ukarihio. Nigetha ukinye thiini wa Isaiah 8 verse 18 waje kurathira ciana ciaku waje kuga atiriri, as for me and the children of the Lord has given me, we shall be a wonder and sign in the land. Now which sign are you going to be in the land? Aiko ti kugetha uragetha ri ni kuhanda urahanda. So ni oru na umenye ukinengerwo ni kuihurio kaihuragio gagathucathucwo gagaitiririka. The same measure you give to people will be given back to you. Overflowing, pressed, shaking, na kainainio ni ndimenya muno na gakinderwo ndaririkana riri muthamaki ungi wa itura rina onirie andu aku ni mikono yakimete ndakumateithia akimero the mundu agokana gacuba riu ni marorire mentality yao ya thine kimera riu ura tugwika ri ni andu amenda kunywa thakame citu mokire mahithite tucuba no itonga iria ciwe muthamaki agwetana ni etana mokire na nduramu muthamaki arogamire akiuga muthenya ti wako ni wanyu na ngwendaga kumuhe maguta o mundu container iri okire nayo athie die mathina murihwo ndugu kiare giconoko o uria wokire na nduramu nene ainukirio tonga we wokire na gacuba ni amwe ni kuhoya mahoya ui maririkana mitungira matigire mucii so riria uratungatira Ngai Jeremiah 48 irauga mundu wothe lazy thiini wa wira wa Ngai ukunyitwo ni kirumi uria wothe ureka you are doing it as if you are doing it to God ara muthingi mwega maundu ma mothe tureka let us lay a good foundation even to our children let us lay a good foundation even in our marriages let us lay a good foundation even in our churches turi muthingi mwega wa kiugo kia Ngai wandu metigire mehia na metigire Ngai na mendio thingu tondu thingu ni muoyo mundu wothe wina foundation njega ya kiugo kia Ngai ona matuhuhu moka mundu ucio ni arugamaga ruo ruothe rwa muturire mundu ucio ni arugamaga that's why mutumo Jesu akiambata ni atigire eheana akiheana the fivefold ministry atomwo muinjilisti amene munabii uborotaga na gaka karaihu muinjilisti na gaka gabete mu pastor na teacher so that this ministry ni agutuma kanitha ndukarugarugio ta mwana ni urutani wothe wa maheni so we need to lay a good foundation in marriage in business twajaniriria nao wira uyu twanjiriirie ri have we laid a foundation tondu foundation niyo igutuma nyumba kuria iguthie niguo ikihiko-ini ke biashara our relationship are we putting a foundation ya infidelity uhenania taruo nganagia muno wahurira wi ku bishop I have never been tempted to cheat you. The day haha. I could have day hana give me 20 minutes I'm coming. It's already my yes is yes. If I'm not going to make I tell you I will not make. No rukuri andu maririte foundation ugakoraga mundu wena kanitha wena ashirika. No ashirika acio litikono kamendete Jesu. Mereirwo ni megutoro murimo. Na connection cia murimo na ni maheni. Magatura kuma paketwo. Foundation that is faulty. Werira andu ni ukuma connect na ni ukumethera athuri urute kwa athuri riu ashirika ria maroka ni atumia masingo matha metereire moneke athuri ni ukimahikia that is a wrong foundation niguo wera andu ni mugutoka ni mugutwarithia mitoka I prophesy to you you have laid a foundation yo tonga andu acio magoka magio tonga matikora makoro the ni makona thina let's lay a foundation ya andu gwitigira na gwitikia Ngai because it by faith we serve God na hatari witikio gutire gukenia Ngai I left my case my brother thank you so much Bishop yes mithingi niyo kila kindu na ngwiciria na waigua any negative energy kana ndu wothe ureka negative akorwo ni mwana we ni urathurumu akorwo ni indo ciene uraria akorwo ni biashara njuru urahura akorwo ni muthuri wene we nake akorwo ni mutumia wene we nake ni foundation urari muturire-ini waku na uhoro wa mani ati waga kumomora no ukariha
na ukariha so it is up to you by the way na nie nĩ njugaga atiriri kaba guthuraga gwika maundu maria mega tondu wega waku no gakuma thutha uguo nawe no gugikwira thuraga gwika maundu maria mega Bishofu namba ni ucenjetie acha no iria 0723 niguo 24 11 20 0723 24 11 20 na andu ane makirite ndiramenya kiria kiratunyithinio tene mararagia today kai ona thimu imwe kuigua ndurahurirwo ndirahurwo umuthiru mawe andu mena guoya matige guoya gukuhurira ri no ni kiundu giki kirambia kumakia andu niguo ona ni gugitigira niguo riu ni njui ni makwaria tondu riu taru topic iyo twaria ri gwiciria yahutia andu othe amen ni ora ndrai kuona kando tauma haria wambe undaririe handu hana thank you muno Bishofu ngai amurathime ni tumwendete muno thank you Njitagwo Karuruanga Mutua Ruhiu, director wa Taya Lands and Housing Limited, o toria tugaga ati ni twacoka kumwitira uhoro mwega wi guku mwena wa Nanyuki. Twacoka guku Nanyuki kumwitirira mugunda tureta Nanyuki phase 2. Mugunda wi hakuhi muno na Nanyuki tauni na tauni ingi haria twitaga ya Juakari. Kuma haha mugunda-ini guthie tauni-ini ya Juakari is only 1.5 kilometers. Guku mugunda uyu kwi mai maria tungiona haria ma borehole, kwina thitima tungigucithia, kwina thukuru, kwina mathibitari na kwina motungata maria mothe mabataranaga hindi iria mundu arenda kugia na wako kana guikaro. Ino wa mugunda uyu tutinangitie broti cia 50 by 100 na broti ici turendia na thogora mwega muno, thogora wa ciringi 180 hari mundu wa cash buyers, na tukera mundu ucio ungi utari na ciringi icio 180 arute o deposit ya 50 ici ingi arihe kahinda-ini ka mieri 6 tukamwira tukumwenderia na thogora wa 200 angikorwo ni wa installment. Ungienda gutukinyira no utuhurire namba itu ya thimu na niyo 0715999909 kana utukore kuria gwitu office mwena wa Thika building twitaga Mco Plaza hakuhi na mukawa munene twitaga Crevas Inn Hotel gorofa ya 3 room 303. Ko tukamwira andu aitu ukai tuiguithie twi hamwe tukure tu hamwe na mucio munene wa Nanyuki.